Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona korogea ndinyakagwo na utari ni muigireri wendo wa mutheni na mwari wa gitonga neta kwihumba kiratu kinene gugukira none ndimukia no thini wakwa ndi gitonga kia wendo na nikio riu turakurehera matiruka tikaire tukaukanyu niki mukoragwo mwe tofauti niki ni gukinyaga gaku nikieka dukara negeneria andu araku maundu maingi ati ndarehe tari yakwa gwetha wira ni ukuhota wira pio turari na mwanaki ongi guku na ni araturakaririe muno nikio turamufitanirie koguo unjirio wega ndakwirira ni ukuhota wira undu wa muico muci uyu wakwa wina iritu na ni iritu amuruthi ndikwenda kuigua mkate nayo kusema kweli siagi bata wewe unajua umekula umeshiba sio uko sambamba already ni umeletea kikaa hivi ni o mwambiririo wana shihada thaa igiri cia hwaini o guku mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV ni kuga na gwika. Thaburi ithano muraini wa gatatu ikuga atiriri Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o rucini uhoro wakwa gugutagandairie kiroko na njikaire ondorereirie riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru umuthi ngikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona andu ingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwana wira riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugea na meciria mega na utauku na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie ithuĩ tũĩ wĩ mutheru ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga atwethi no marĩ noga na no marĩ hurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani tũrĩtoragia Ndamathia tũrĩtoragia mucukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha kwĩ maundu mahunite miturire-ini itu na Ngai no utuiguĩrĩire tha utuhotanire kwĩ maundu mahunite muturire-ini wako Ngai no unjiguĩrĩre tha uhotanire Ngai nĩ atuteithie nigetha tugie na ngumo njega Ngai nĩ aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo ona wi kaburi-ini Jesu agiuka kugira kanitha no ukuriuka umembirira nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambiririo nginyagia wa gatano wana shihada thaa 11 cia rucini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru riu no uhote kwamukira tabarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang Nairobi na matura maria marigiceirie oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo Nyahururu Laikipia Naikuru na matura maria marigiceirie nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini nitugie kariko.
uhoro-ini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma Lala Salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwambo atomwe 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi.
nake Petero agĩka atĩa, akĩgĩa na roho wa kwarahuka, akiuga ariũ na ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ, kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ orogocwo, ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondu marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiho na mwena thayo wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda ndaheo nĩ Mwathani na nĩ ihinda ndaheo nĩ Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Ũmũthĩ nĩ ngomakomire hanini na nĩ twĩihũragia tũkoiga Ngai aheaga toro andũ arĩa endete, no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi na nĩ mwĩhokeku, na tondũ ndagĩka ĩmwe nĩ njega maitho-inĩ ma Mwathani, na ona cio iria iheanagwo cia ndagĩka 15 ngagĩũka nĩgetha tũgĩthome kiugo kĩa Ngai o kĩmwe tu kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, Ngai wĩ mũigua-tha na wĩ mwĩhokeku. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũnyita guoko na ũgatũgũthagũtha ũgatwarahũra ũgatwĩhokera wĩra waku rũcinĩ rũrũ. Ndacokia ngatho mũrĩithi ũrĩ tha, ndacokia ngatho mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku Ngai, tũgitĩre Mwathani rũcinĩ rũrũ, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani, tũtigithũkanie na mĩtego yothe ya ndamathia, tũtigithũkanie na ũru wothe na wara wothe wa mũcukani. Eherie roho wa ũhinga thĩinĩ witũ nĩgetha tũhote gũgũtungata. Ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Ĩkĩra hinya ngoro-inĩ ici citũ, tũhe Ngai kĩgongona kĩa mathayũ na gĩkeno nĩgetha twanĩrĩre thĩ ĩno yothe. Twĩtigithũkanĩtie na ahoi a mĩhianano, tũkaregana na wara wothe wa Saitani, tũkaregana na hinya wothe wa Baali, tũkaregana na hinya wothe wa Mashela Masitarothu, tũkaregana na ahoi othe a mĩhianano, tũkaregana na hinya wothe wa Freemason, tũkaregana na hinya wothe wa Illuminati,
tukaregana na hinya wothe wa nyumba iria ciĩtagwo members only, tukambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩrĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ rĩrĩ ũhotani. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndagũtũgĩria mathaa maya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ici nĩcio ndagĩka iria watwĩhokera kwaria ũhoro wa ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ. Na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩ mũtheru Ngai mwene ũhoti. Tũkĩambĩrĩria kũingĩra kiugo-inĩ gĩaku na gũthoma kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ, Ngai nĩwe twendete na nĩwe tũgũtũũrĩra, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa we. We nĩwe mũnene wa nene, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe mũndũrũme ũkĩrĩte arũme arĩa angĩ othe. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩenda gũtugwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ nawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ arotũgĩra. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mwĩna hinya wa Ngai, na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na wĩhokeku wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu, na nĩ thayũ kũrĩ Mwathani, na nĩ gĩkeno kũrĩ Ngai. Mwĩ karibu sana ariũ na arĩ a ithe witũ, inyuĩ mũtuĩkĩte matharaita ma wĩra wa Ngai. Inyuĩ mwamũrĩtwo na mũgatuĩka mathanwa ma wĩra wa Jehova. Tũrĩ thĩinĩ wa Jeremia 51, ngacokia ngatho nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjarahũra, na handũ haha nĩ tũthomete wega, na nĩ njũĩ nĩ ũkenetio nĩ Ngai, na ona niĩ nĩ ngenetio nĩ mũrĩithi mwega. Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha.
Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, iganwo nĩ wega wa Ngai na iganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũgĩe na thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. We nĩwe ithano rĩa wĩra wa Jehova, na we nĩwe matharaita ma Jehova, nĩwe kunanga ndũrĩrĩ nawe. Kwĩ hĩndĩ ndĩratarĩirio nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe ũhoro wa itharaita, na ndĩrona nĩ ũhoro mũritũ mũno, na ndĩrera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ Ngai nĩ athiĩte akĩmũheaga revelation harĩa ndakinyia rĩ, na inyuĩ mũtirakinyia hau. Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩanyu, nĩ aramũtarĩria, nĩ aramũruta, nĩ aramũthomithia, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mũthaka mũno, na ũgakorwo wĩ wa kũgocera Ngai. Nĩ ndĩratarĩirio no ndungata ĩmwe ya Ngai mwena-inĩ wa online ũhoro wa itharaita, na ngakiuga Ngai nĩ thengio tondũ nĩwe ũratũma andũ aya magĩe na kũnyita na gwĩciria ũhoro wa reference, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mũrandũmĩra reference icio maandĩko-inĩ. Hatingĩaga andũ atatũ ana maratũma reference icio audio, na ngona Ngai arĩ hamwe na inyuĩ mũno tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai witũ amũhete. Mũrutani angĩona ciana kana kĩrathi nĩ kĩranyita tondũ nĩ akenaga, na nĩkĩo gĩtũmaga wone gũgĩtuĩka subject ĩyo nĩ ĩrahĩtũkwo wega tondũ nĩ ĩranyitwo wega, nĩ ĩrathomithio wega, na nĩ ũkoraga rĩngĩ gatagatĩ-inĩ ga subject ĩyo ĩmwe tu nĩ ĩraheithia mũrutani ngerenwa thukuru yothe, na gũgatuĩkaga ũcio mwarimũ nĩ mwega na Gĩthweri, ũcio mwarimũ nĩ mwega na Gĩthũngũ, ũcio mwarimũ nĩ mwega na CRE. Tarĩu ni mwarimũ wakwa wa CRE githĩ ndikwĩraga arĩ oho. Bwana asifiwe sana. Na nĩ anyendete mũno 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 nginya ona ũmũthĩ ũyũ. Tagwo Mrs. Kenio kuma Hagaraje, na nĩ ngeragĩra hau na ngamũgeithia. Bwana asifiwe sana. Na ngagĩkena nĩ Ngai, na nĩonaga atĩrĩrĩ, ũyũ wa mathabu ndaranyita kĩndũ ũyũ, no Ngai wĩ ona gũkorwo kĩrathi hĩndĩ ya mathabu, ona no Ngai ona gũkorwo mathabu kĩrathi hĩndĩ ĩyo twacitaga GHC, Geography, History, Civics. Ithuĩ tũrĩ a Kari Francis tũtirĩ aira, no wa hĩndĩ ĩyo no Gananse wa Jiko na aya ngĩ na Benedita ngwĩciria Monica Gatueta atigana na Lucy nĩ wa kĩrĩa nĩ wa ĩno ya hakuhĩ. Ithuĩ tũrĩ a Kari Francis, ithuĩ tũrĩ Mwathani Ngai ũndeithie menye age ya andũ aya, na nĩ mũrĩ nyandĩkagĩra hau tũkĩandĩka message no nĩ inbox ti haha. Bwana asifiwe sana. Ndĩna 72, ndĩna 63, ndĩna 54, ndĩ 4th floor. Mwathani arogocwo no ĩyo nĩ yakwa, ti Ngai ũroiga ndũkoige rũcinĩ gũkwĩra atĩ Ngai oigire twĩre mũhunjia witũ mĩaka. Aca ĩyo nĩ itũ nawe, ya mũndũ na mũrũ wa nyina ĩrĩa maragia magĩthekaga. Bwana asifiwe sana. Na ĩrĩa twaragia tũgĩkenaga nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo subject ũngĩona nĩ ĩranyitwo wega, mũndũ nĩ akenaga, na gũtirĩ subject ĩtangĩkũheithia ngoga o yothe ĩrĩa ũngĩkĩrĩra mũno. Rĩu rĩ, nyonete mũgĩtũma reference cia mũthemba ta ũcio mũratũma, ngera Ngai amũrathime mũno, rĩngĩ ona twaga kwaranĩria tondũ thikũ ici thimũ nĩ nyingĩ ariũ na ithe witũ, tondũ wĩra ũrathiĩ ũkĩongererekaga na nĩguo tũrethire. Ũguo no ngĩhũra thimũ ona ndacererwo nĩ gũcokia thimũ yaku, nĩ ũraria rĩu na thimũ ũkanoga matũ, na tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ndĩroragia nĩguo ndĩreraga Ngai anjokerie na ahe ũũgĩ wa kũũruta nĩgetha ndungate ng'ondu ciake. Ngoiga Ngai wa muoyo amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ harĩ ngatho cia mwanya ingĩcokia cia andũ arĩa othe mahoyagĩra, mũndũ wothe ũhoyagĩra, mũndũ wothe ũthiaga keheri-inĩ nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Nĩ wega ngamũririkanagia ndĩ mũndũ, na ndĩ mũndũ ũmbĩtwo ũrĩa we ũmbĩtwo, ũciarĩtwo nĩ mũtumia o ũrĩa ũciarĩtwo. Na nĩkĩo kwĩna nĩ harĩ mũtumia ũmwe
nduagĩra na rĩngĩ tarĩ ihinda tarĩ rĩrĩa kinya ngaga kũmũtuĩra. Ihinda tarĩ rĩrĩa kinya ndieragia ũhoro wa mũtumia ũcio, no rĩrĩa ndĩ mũkenu kana rĩrĩa ndĩ counseling nĩ njeragia ũhoro wa mũtumia ũcio mũno na ngakĩra Ngai nĩ thengio. No ihinda ta rĩrĩ Ngai nĩ arekaga nga understand aragia mĩario ĩyo nĩkĩ. Erire Jesũ atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ gũkenarĩ we nĩ nyondo iria wongire. Bwana asifiwe sana. Ũguo endaga kuonania atĩ Jesũ Kristo aciarĩtwo o ta andũ arĩa angĩ mũndũ no arĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Atũgũkena na kũrathimwo rĩ nĩ nyondo iria wongire. Mũndũ ta mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũririkane ithuothe twĩ rĩũmba rĩa Jehova na mũririkane ithuothe twĩ wĩra wa Mwathani. Ũguo nĩ wega kũririkananaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na niĩ nĩ ndĩmũhoyagĩra na ngera Ngai amũririkane. Na nĩ ndĩruo na andũ aya Ngai arĩa me moko-inĩ makwa ndĩmũgĩtĩrithagia mũthenya na ũtukũ. Ndĩmũhoyagĩra mũthenya na ũtukũ. Nginya na kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndakanĩtio nĩ mũndũ o ũmwe wa hakuhĩ mũno naniĩ akĩnjĩra tiga kũrathimaga andũ aya na ngoro theru marĩtonga matũkĩre. Ngĩrigwo tarĩ ũtonga twethaga, marĩtonga magũkĩre. Ngai nĩ andeithie mũno ndikana kũrathime ndĩtigĩirie, ndikana kũhoera ndĩtigĩirie. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Na ngakena nĩ tondũ wa mahinda marĩa mothe Ngai witũ atwĩtĩte. Ngai atwĩtĩte nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa wĩ wake na tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Rĩu rĩ ndiũĩ kana nĩ ũiganĩire gũkorwo wĩithana ũrĩa wĩra wa Jehova. Ndiũĩ kana nĩ ũiganĩire gũkorwo wĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Nĩ ũramenya na nĩ ũrataũkwo ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ ithanwa nĩrĩo rĩ wĩra-inĩ. Nĩ ũramenya itharaita nĩrĩo rĩ wĩra-inĩ. Rĩrĩa ndakoma ndokĩra rĩ nĩ njiguaga kĩeha ingĩcererwo. Gũtirĩ mũndũ ũiguaga kĩeha ta niĩ ingĩcererwo nĩ gũkĩra, tondũ ngoragwo ndĩĩtĩkĩtie mũno na gũ keep time. Na ndarora thaa ona ndakora producer wakwa nĩ anjetereiga mũno, nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩraga Ngai, ndagĩka iria ngũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ũreke njarie kiugo gĩaku. Kĩaya gũkorwo kwĩ mwaki gĩkũhoria meciria-inĩ ma mũndũ, kwĩ mwaki gĩkũhoria ngoro-inĩ ya mũndũ, kĩruo gĩgũthengia ngoro-inĩ ya mũndũ kana meciria-inĩ ma mũndũ. Kwĩ mũndũ kũbataraga kiugo gĩkĩ gĩa kũmwĩkĩra hinya nĩgetha ahote gũthiĩ rũgendo. Wakorwo wĩithanwa rĩa wĩra wa Ngai na wakorwo wĩ itharaita rĩa wĩra wa Jehova, ĩtĩkĩra na uge amen nĩgetha tũthiĩ na mbere, na nĩgetha angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ ũnyitĩte wa ithanwa ũikare naguo na ndũkae kũrekia na ndũkae kũriganĩrwo, tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Ũguo rũcinĩ rũrũ rĩ Ngai witũ aromũhe hinya na Ngai witũ aromũhe ũhoti, na Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ. Mawĩra maku marĩa ũbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ makinyanĩre nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Biacara ciaku igĩe na umithio ũrĩ itharaita rĩa wĩra wa Jehova. Wĩra wa moko maku ũgĩe na umithio ũrĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Na tareke ngwĩre he mũndũ ũmwe ndĩrarĩirie ira, ndĩramwĩra thikũ ici andũ marakoma marotete. Nginya aranjũragia niĩ ndĩraigua ta itegũkoma tondũ ndĩrakoma karoto iroto njũru. Nĩũĩ kwĩ hĩndĩ ũkomaga mathaa matarĩ ma gũkoma, kwĩ hĩndĩ ũkomaga ithaa rĩtarĩ rĩa gũkomwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, ona rĩrĩ wonaga tũgĩkoma kuma thaa 2 cia ũtukũ, thaa 4, thaa 5 atĩ niĩ ndĩrakomire tene, nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ mũgiĩirwo itanda-inĩ icio mũno nĩ Saitani. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwarahũka ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Saitani aretha arĩa thingu nĩgetha a-defile mĩĩrĩ yao. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkĩra na nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara eiguĩte one toro ũgakorwo wĩ itharaita. Atĩ wĩ toro no wĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai, wĩ toro no wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ũrarara narĩo rĩnyitĩte atĩ ndamathiĩ igiũka no gũcikĩria ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra.
gĩai na thayũ na mũgĩe na gĩkeno na mũiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Na inyuĩ mũrĩ ohore, na inyuĩ mũrĩ arathime, na inyuĩ mũrĩ na hinya mũingĩ wa Ngai, na mũrĩ na ũtorania mũingĩ wa Ngai, na mũrĩ na wĩhokeku mũingĩ wa Ngai. Ũguo Ngai amũtongorie ta mathanwa ma wĩra wake na ta matharaita ma wĩra wake. Mwathani arogocwo. Na niĩ ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa nĩ ndĩraigua njiganĩrĩte nĩ basi ĩno, na ngaigua ingenetie mũno tondũ nĩ tũmĩte andũ aingĩ marie. Gũtirĩ basi yarĩirio nĩ andũ aingĩ ta ĩno. Harĩ ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, Ngai, ũguo nani Ngai no ahũthĩre oro ũguo ndari? Na nĩ ndĩramũria atĩ kaĩ ũtari atĩa? Kaĩ ũtari atĩa? As long as ndũkuĩte ndũrĩ kaburi-inĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhũthĩra. Ona arĩa me kaburi-inĩ rĩ, nĩ egocithagia nao, akĩrĩ wĩriũkanagia. O ũguo tariĩ rĩ, nĩguo wĩ ithano rĩa wĩra wa Jehova, na nĩguo wĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Oro ũguo tariĩ. Ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩhũthia ona ũngĩhũthio. Na rĩu kumanagia rĩu rĩ, gũthiĩ na mbere rĩ, tũrĩĩtaga matharaita ma wĩra wa Ngai, tũrĩĩtaga mathanwa ma wĩra wa Ngai, na nĩ tũkũhehenjanga hinya wothe wa mbarathi na mũmĩhaici. Nĩ tũkũhehenjanga hinya wothe wa ndũrĩrĩ, tondũ nĩ tũtuĩtwo matharaita ma wĩra wa Ngai. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtirĩ kiugo gĩtarĩ na hinya wakĩo, gũtirĩ kiugo gĩtarĩ na ũhoti wakĩo, gũtirĩ kiugo gĩtarĩ na ũũgĩ wakĩo. Na nĩ ngenagĩra Ngai mũno nĩ tondũ wa inyuĩ ũguo mwamũrĩtwo na mũgathurwo na mũkakenio nĩ hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 51, na twaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 51 rĩ, ũreke tũingĩre harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20, tũmĩthome yothe nginya harĩa 24. Na ngwĩciria niĩ nĩ njiguĩte kũiganĩra nĩ Ngai kũnduga itharaita rĩa wĩra wake. Na itharaita tũigire nĩkĩ? Nĩ wĩtĩkio. Itharaita tũigire nĩkĩ? Nĩ gwĩtĩkia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na oho ndĩmwĩre kũrĩa guothe tũkũingĩra, rekei tũhunjie kiugo kĩa Ngai. Harĩa hothe ũrĩ, na kana nĩ wabici, ona kana nĩ biacara-inĩ yaku, hunjia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. O harĩa hothe ũrĩ, hunjia kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũcambĩte ihinda inene, nĩ tũcambĩtio, angĩ tũgacambio nĩ atumia aitũ, angĩ tũgacambio nĩ athuri aitũ, angĩ tũgacambio nĩ ciana citũ, angĩ tũgacamba na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ĩtĩkĩra tu gũcamba, no ndũkoime kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũkoime wega-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkoime mũtambo-inĩ na ndũkoime kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, arĩ na ithe witũ. Ndũkamake nĩ ũrĩa ũthinĩkanĩtio, ndũkamake ona korwo ndũrarĩrio nĩ your mother-in-law, nĩ your father-in-law. Ndũkamake ona korwo nĩ ũthogothetwo nĩ your sister-in-law. Ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkoime mũtambo-inĩ. Menya we ũracogothwo nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩrageria kũng'aũranio, na kĩrĩa kĩgeragia kũng'aũranio nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, nĩ ũtugi wa Ngai. Nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩ njũru tondũ nĩwe ng'aũranagia wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia na arotwĩka maũndũ mega. Ũguo rĩ, rekei tũthome thĩinĩ wa Jeremia 51 kamũra-inĩ ga 20, na tũthome tũnyitithanĩtie ũguo kahora to tũrĩ andũ a Ngai, na twĩhokete Ngai na twendete Ngai, na tũmenyete kiugo gĩkĩ nĩ gĩa ũtugi wa Ngai. Na gũkũ rĩ, tũrĩ rĩ, nĩ kwa Ngai witũ, na tũgũtũũra tũtungataga Ngai ũrĩa rĩ, tũgũtũũra twanagĩrĩra ũhoro wa ngoga ya Jesu Kristo. Niĩ ndigũtukania Ngai, ndigũtukania Ngai ũyũ, ke ngwĩre no njage ũthingu-inĩ na no njage ũtheru-inĩ, no ndikũhoithia andũ mĩhianano. Ongo harĩ ũndũ itegwĩka, ndikũhoithia andũ mĩhianano, ndikũgĩra mĩaki ya kũngĩ tĩ nĩgetha kanitha ũihũre,
ndikugira mĩaki ya kũngĩ nigetha woro yakwa ĩringage andũ 3,999 ndikugira mĩaki ya kũngĩ. Kanitha wa Jesu Kristo nĩ wa andũ erĩ nĩguo maandĩko moigĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Rekei tũthome thĩinĩ wa Jeremia 21. Jeremia 51 verse 20. We niwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara na niwe matharaita makwa. We riwe ũguo tari ũguo hana, ũguo ndari ũguo hana. Ona no njũrie ta mũtumia ũcio aranjũririe. Ti-itherũ Ngai no ũhũthĩre ta itharaita rĩaku niĩ ndĩgĩthire. Ngai no ũhũthĩre ta ithanwa rĩa wĩra waku Mwathani, no ũhũthĩre tu ta ithanwa rĩa niĩ. Ngai ũrokĩgocwo. We niwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara na niwe matharaita makwa, na niwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe ndĩcihehenjange. Ona kuo kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamakire ndĩkũnine na ũndũ wa hinya waku. Ngai niĩ ndĩgĩthire no ũhe hinya mũingĩ ũguo. Ũguo no ũhe hinya, ũguo ndĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Yũkani tamaka wĩna hinya, wĩna hinya, wĩna hinya, wĩna hinya, wĩna hinya, wĩna hinya, wĩna hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩna hinya wa Ngai, wĩna ũtorania wa Ngai, wĩna wĩhokeku wa Ngai, wĩna hinya wa Ngai. Ĩtĩkĩra wĩna hinya wa Ngai, ĩtĩkĩra wĩna ũtorania wa Ngai. Tiga kwĩira ta mũndũ ũmwe ũrendire gũthekia akĩnjĩra ndarĩ arĩa wega. Kũrĩa wega kuga andũ meragwo rĩ, ndarĩ arĩa wega. Nũndũ ũcio no wone tarĩ ũndũ mũnyinyi, no wone tarĩ ũndũ mũnyinyi. Nĩ njũĩ we nĩ ũrĩaga wega. No aranjĩrire mĩeri 3 ĩrĩa ahonokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ amũhũnĩtie. Hamwe na ciana ciake mararĩa na magatigia. Tondũ Ngai arorire akĩona aya rĩ mabatarĩte gĩa kũrĩa, nĩ ngũmahũnia. Aranjĩra niĩ kũhonoka nĩ kũmakĩtie. Ũcio araruta ũira nĩ tondũ wa irio cia nda. Ona ndĩrarigwo kana ndamwĩra twĩhinge mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩ ekũhota kwĩhinga, nĩ ũrĩa akenete. Tamaka Bishop ndĩrona gatareka ũguo, rĩngĩ nĩ imagine ũrĩa mũndũ areka akĩnjarĩria. Tamaka wa Bishop mangarĩa nyama na ngatigia. Kai tamaka tarĩ kũnja ndĩrakena thaa mũgwanja hena kanyama kaira na gakima na tũnyeni. Rũcinĩ ciana ciakwa nĩ irahota kũrĩa matumbĩ mana mũgate. Ngona tarari ĩkĩte kai tamaka kwa Ngai nĩ kwega. Ũcio erefo-inĩ ĩyo, erefo-inĩ ĩyo, na ndũkanarekerere mũndũ kana ũthinĩkanie mũndũ waka wĩtĩkio gaka kaigana kahĩndĩ gaka gakaratarĩ. Ndiramwĩra kwa Ngai ona ithuĩ rĩ tũrĩaga ta thamaki ta niĩ ũrongora. Aranjũria rĩu no nginya rebo-inĩ yaku nĩ mũndũ wa mũhonokano ũkũmũthinĩkanĩria irio-inĩ ũmwĩre rebo ĩyo ĩthĩ acoke athikũ. Ũkamwĩra na ithuĩ Ngai nĩ atũhũnagia ndama. Tamaka ũrararirie tũnyama ta tũrĩa ona niĩ ndĩrararirie gwakwa. Niona ngũkĩrĩte ona kĩndũ kĩmwe tu tondũ ndĩrĩaga sausage. Bwana asifiwe sana. Ugo kwĩna nginya sausage na kamũgate na tũmatumbĩ. Ũcio nĩ ũira. Harĩ mũtumia ũcio akĩhota kũhe ciana cai na mũgate na kamatumbĩ rũcinĩ. Arabu agacoka agakorwo atĩ nĩ arĩa ranji na nyama ndĩnathira, hwaĩ-inĩ na nyama ndĩnathira. Atitiga ũguo, ciana irathire thaburia-inĩ maita iramwĩra mami, na hii wiki tumekula nyama kila siku na tena hapa kuna manyama zingine hatujui zimetoka wapi. Aramena nĩ tondũ nĩndĩrahonokire. Rĩu ciana iranyitana hwaĩ-inĩ nyama kwao itikanathire. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No woneke ta ũtarĩ ũira harĩ we, no woneke ta ũtarĩ ũira harĩ niĩ. No tareke ngwĩre ndũkanyarare ũira wa mũndũ ũcio.
ati uragiri kwa Jesu mwathani wigi mathie kwa gikorwo ni anduga na irio ati ciana cia kwa maitirathie kurugama kwa niba handu maiguite kanyama gakenunga tiramwira kwa Ngai turiaga na tukanywa ithuĩ kwa jandu Ngai ni ari muno. Bwana asifiwe sana. Tondu iyo niyo refo yake na no ekuhuthika gutuo itharaita ria wira wa Jehova na menyerero muno uyu wirefo ndagoke guthengia uria wiwitikio-ini wa kirima wira ndukae kunyerero uyu wiwitikio-ini wa irio tondu nake no egutuo itharaita ria wira wa Jehova no egutuo ithano ria wira wa Jehova na ithuĩ twirefo-ini ya kuigua te ithuĩ riu ni ithuĩ aria tuhoyaga kirima gigathenga. Yes, we are prayer warrior niguo twitaga ndukanarite prayer warrior mbura na mare ithu ndana gukania we ndure prayer warrior haya kai sigo inge sikara botuno twitu ni saitani tucihũthĩre prayer beyond limits wewe roho wa Ngai ti mwigathi roho wa Ngai ti mweono korona utauriro cigo imwe tuhuthagira uri igirikithagia roho mutheru niko makonge maka itajira muri ta Danieli akirugamire na hoire ndakwiro cio muthamaki atekia ndi muhoi Ngai ucio nigithirie ihoya etikia ndi muhoi Ngai ucio muthamaki Nebukadnezar tigo hau etugaga muthamaki ndimucuhurire madaraga kumucuhura toiga iroto ndimutaurire iroto ndakwira ndimutaurire nama na ndamwira nginya uria arorotete ama prayer warrior ndana gukania kiugo kiu. Bwana asifiwe sana na ndiroiga tutire ahotani Ngai to ni mwihokeku tahe mutumia ungi da kumire no cio ndamukumire tondu endaga tuiye nake ndukanende muiye na mundu wa Ngai tondu ahuragira thimu na ni wira uria wi wama alu mutukatiri mwathani arogocwo ngakiuga amen ngwendaga atiriri yuri arandirodi haria thi randirodi haria thirigithia ihoya hota kwihitha tuthie uguo te kunyona alafu ri nindambiria kugereria indo ndirica-ini awe ringi muri haringithia ihoya we na ndutaga indo. Bwana asifiwe sana. Ihoya leo ici tutikuhoya nawe ni ihoya leo ici tutikunyitanira nawe andu ni andu Ngai to ni mwihokeku na ndakwire ni hari ungi nake wokite na igongona inene muno akijira ndokai nigetha tuhoe mai mathaini rwakwe gucia no muririkana ngimuherugano ru yaba kumaka. Bwana asifiwe sana. Twatwikire oraganire na ni kuri kundu muguthie na mukamukiro kuti kwa Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Tigai kuhoera andu mathire genetio muno ni witikio wa mutumia ucio wa irio anarajira atiriri reke ide ona ndona Ngai riu tokite Ngai nyukite na miena yothe tondu riri mieri iyo iri ndicereirwo ni kuriha nyumba na ranjorira atiriri kai ndirahikire ndiramwira ndirahikire kwa Jesu witu ndiramuguthukira ndiraigania witikio ta Petro ndona tarenda kunjuria aya tumia mahea maundu mothe ndona tari kwenda arenda kunjuria anguithie ndiramwira ndirahikire kwa Jesu witu ndira na muthuri ungi oya mbeca ciaku no thie riu wakimenya turio ciana cia kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usiru nake ucio wa irio no wira ku marandiro mwathani rogocwo ndungata ndamwitire ndungata haleluya. Ndirakurire randiro maitho ndiramukurira rito ndiramuria
ndiramwira ndirahikire kwa Jesu witũ na kwĩna mbeca ndigacerithĩria mbeca ciaku rĩngĩ ta njĩra kana Ngai no ima mũndũ ta ũcio mbeca cia kũrĩha nyũmba. Nikĩo ndĩronire rĩu nĩũrainũka na kanyama nuthu rĩu aranyũrũria ũ rĩu ndĩinũkaga na nginya kiro ndama ndũgakĩrĩage mũno mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngũrĩa maigua ũguo rĩu ũcio erebu ĩyo Mwathani arogocwo. Ũcio ũngĩ nake no aigue rebu-inĩ ya kũhoya nĩgetha ahote kũruta indo kwa randirori ndakamuone. Inyuĩ no ũgakĩmũrũnga ũkamwĩra ũcio nĩ ũici, thiĩ warie na randirori. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arakũria andũ ake na Ngai nĩ araka kanitha wake. Ndũkanyarare mũndũ. Ona tuma tũthome tu andũ a Ngai. Ũhoro ũyũ wĩ cama. Bwana asifiwe sana. Tukinyĩte kũrĩ ona ndikiriganĩirwo laini ya 21. Ningĩ hehenjange mbarathi na mũmĩhaici na ũndũ wa hinya ũcio waku. Ona ningĩ na ũndũ wa hinya ũcio waku hehenjange ngari ya ita na mũmĩtwari. Ningĩ na ũndũ wa hinya oro ũcio waku rĩ hehenjange mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja. Tarĩu haha na ithuĩ ndĩrona mũtumia ũcio nĩarahehenja mũndũ mũrũme ũcio randirodi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ningĩ na ũndũ wa hinya ũcio waku hehenjange ũrĩa mũkũrũ ona ũrĩa mũnyinyi. Ningĩ na ũndũ wa hinya waku hehenjange mwanake ona mũirĩtu. Na ningĩ na ũndũ wa hinya waku hehenjange mũrĩithi ona rũũru rwake rwa mbũri. Na ningĩ na ũndũ wa hinya waku hehenjange mũrĩmi wa mũgũnda ona ndegwa ciake cia kũrĩma. Ona ningĩ na ũndũ wa hinya oro ũcio waku hehenjange abarũthi ona athani. Ugai ameni. Nĩ kũrĩ merebo-inĩ ĩno. Na nĩ ũĩ rĩrĩa ũigua tũkiuga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio rĩ nĩ makĩho kĩna gĩtarĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na rĩrĩ Babuloni ona andũ othe arĩa matũraga Kalidei nĩngamacokereria ũũru wao wothe o ũrĩa maneka Sayuni mũkĩwĩonagĩra. Ugai ameni na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Haha raini ya 25 rĩ ona ho hena rũgano. Na hena rũgano rwĩgiĩ matũũra, hena rũgano rwĩgiĩ bũrũri, hena rũgano rwĩgiĩ makanitha. No haha no ũkĩrigwo rĩu makanitha marokĩra ha, bũrũri ũrokĩra ha, ona matũũra marokĩra ha. No kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai rĩ nĩ twaingĩra chapter ĩngĩ, nĩ twaingĩra ũndũ-inĩ ũngĩ, nĩ twaingĩra verse-inĩ ĩngĩ. Kĩahũthĩra kĩu nĩgetha ndũkarigwo nĩ chapter ĩrĩkũ ĩngĩ twaingĩra. Nĩ twaingĩra verse-inĩ ĩngĩ na nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa kĩrĩma. Tandĩka kiugo kĩrĩma meciria-inĩ maku, tandĩka kiugo kĩrĩma ngoro-inĩ yaku. Na ndĩrakũrire ũkanyita na ũkarũmia. Nĩwandĩka kiugo kĩrĩma meciria-inĩ maku, nĩwandĩka kiugo kĩrĩma ngoro-inĩ yaku, tandĩka kĩrĩma rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondũ hau rĩu nĩho tũrĩ na tũtigũgĩtigithĩria kuga twĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai na twĩ matharaita ma wĩra wa Ngai no nĩgetha tũkĩrĩki. Tondũ handũ haha no tũthome mĩaka yothe. Gĩcunjĩ kĩrĩa kĩna gĩtarĩrio haha nĩ kĩingĩ. Na ũhoro ũyũ tondũ Jeremia nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria. Ũririkane maandĩko maya matheru ma Ngai nĩmo marĩtie ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto. Kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto. Rĩu nĩ twakĩrĩkĩrĩria ũhoro wa nginya 24
tareke nguthomere line 2-3 tutekwaria no turirikane atiriri twakinya Jeremia 51:25 no haha 24 muraini wa 25 ri hena rutani waho uria ndirenda gukuruta itegũkũhitha ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndutĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai andeithie na ndute ona niĩ ndutĩkĩre ho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tathikĩrĩria ũigue atĩrĩrĩ we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani we ũninaga thĩ yothe ndĩ wa kũhũrana nawe. Hallelujah. Kiu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Laini ĩyo yothe ya 25 nĩ ngũmĩthoma ĩkorwo ĩ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, gĩkorwo gĩkĩran TikTok-inĩ, status-inĩ cianyu na mũkorwo mũgĩgĩtũmĩra andũ anyu. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũcoka thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma anabii, nĩtũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum, Sefania, nĩtũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩtũgũcoka thĩinĩ wa mabuku-inĩ maingĩ nginya kĩambĩrĩria na kũguũrĩrio ciothe. Na ndũgakorwo na ihenya na handũ haha. Na ũigua ngĩkwĩra handũ ndũgakorwo na ihenya rĩ, rĩu nĩngũ-prepare mbere mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgoke ũingĩre ũmũthĩ uge atĩrĩrĩ acio rĩ matirĩ raini ĩngĩ moĩ. Ndakwĩra rũcinĩ matũrĩte Jeremia 51 rĩme verse 25. Iyo verse 25 ithometwo ndagĩka 30. Rũciĩ gathomere kama toĩ Biblia moyo hau we tigana na ithuĩ. Wakorwo wĩna ihenya ona kanitha-inĩ njĩra mũndũ wakorwo wĩna ihenya na he handũ ũgũthiaga ume ũthiĩ. Wakorwo wĩna roho wa andũ arĩa macerebu to matikindagĩria makanitha-inĩ makorwo marĩete makorwo metereirwo handũ. Ndũĩ nĩ tukĩrĩ handũ hake twetereire. Wakorwo wĩna roho ũcio toka wende. Wakorwo ndũgũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tiga na ũtinda ũkĩũka. Tũnyitanĩri ũcio nĩ roho wa ũcerebu, aini, ahunjia, ateti, roho ũcio ũkoragwo naguo matikindagĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No ta rĩu mwaka ũyũ ũngĩ nĩmegũkindakindĩria ũrĩmonaga nginya crusade. Bwana asifiwe sana. Ũrĩmonaga nginya kĩ crusade. Rĩu crusade nĩ ikũingĩha tondũ nĩ ikũbandwo nĩ ateti, nĩ ikũbandwo nĩ anene. Thondeka crusade kĩnene harĩa Gathanjĩ. Mũhũthagĩra mbeca cigana crusade? Wahunjia mũtikendie kiugo kĩa Ngai. Rĩu nĩmekuma kanitha-inĩ megũka crusade-inĩ mũkũbandĩrwo ma crusade no nyite kiugo kĩu na ũrũmie. Ngai arotũhe ũũgĩ. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩtitigithĩirie. Gĩkĩ kĩrĩma kĩninani ona nginya media houses nĩtũkwĩrwo twendie nĩgetha ciuge ũrĩa nene marenda. Ona no ĩgũka gũthogorwo na no ngamwĩra haha ona mũrata wa Ngai no ĩgũka gũthogorwo. Ona Theophilus no ĩgũka gũthogorwo. Niĩ ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Na he rwĩmbo ndĩmũinagĩra nyinagĩra Ngai ndĩroine kana ndigana na ruo. Wakorwo nĩ ũkwenda ndĩroine nĩ ũkũnjĩra. Atĩrĩrĩ we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani we ũninaga thĩ yothe ndĩ wa kũhũrana nawe. Na nĩngagũtambũrũkĩria guoko gwakwa ngũgaragarie ngũrute ndwaro-inĩ cia mahiga njoke ngũtue kĩrĩma gĩgĩcine nĩ mwaki. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakwĩra arĩa mekũhota kũrenga kiugo gĩkĩ mũkĩrenge na mũrenge na thauti ĩno. Ũyũ nĩ mũgambo ũbatiĩ kwanĩrĩrwo thĩ yothe. Nĩ kiugo kĩbatiĩ kũiguĩka thĩ yothe. Kona ciothe inya ciumaga rũhuho
Bwana asifiwe sana. Kuri aria matuitwo matharaita ma wira wa Jehova, kuri aria matuitwo matharaita ma wira wa Ngai, kuri aria matuitwo mathanwa ma wira wa Ngai, tathikiriria ringi uigue mugambo uria kuoyo. Atiriri we kirima giki kininani, we uninaga thi yothe, ndi wa kuhurana nawe, na ningagutamburukiria guoko gwakwa ngugaragarie, ngurute ndwaro-ini cia mahiga, njoke ngutue kirima gigicine ni mwaki. Mwathani arogocwo. Take 2. Atiriri we kirima giki kininani, we uninaga thi yothe, ndi wa kuhurana nawe, na ningugutamburukiria guoko gwakwa ngugaragarie, ngurute ndwaro-ini cia mahiga, njoke ngutue kirima gigicine ni mwaki. Ugai ameni. Hallelujah. Kiu nikio kiugo kiria tukugirite. Tathikiriria uigue rita ria gatatu, na nikio ndakwira handu hane tukwarangia. Atiriri we kirima giki kininani, we uninaga thi yothe, ndi wa kuhurana nawe, na ningagutamburukiria guoko gwakwa ngugaragarie, ngurute ndwaro-ini cia mahiga, njoke ngutue kirima gigicine ni mwaki. Ugai ameni. Uguo niguo Jehova arenda tuigue muthenya wa umuthi. Atiriri we kirima giki kininani, we uninaga thi yothe, ndi wa kuhurana nawe, na ningagutamburukiria guoko gwakwa ngugaragarie, ngurute ndwaro-ini cia mahiga, njoke ngutue kirima gigicine ni mwaki. Ugai ameni. Kei tuhoe. Ngai Ngai, titheru we wi Ngai, huranira hari kirima giki kininani, giki kiranina mioyo ya thuri, giki kiranina mioyo ya hunjia, giki kiranina mioyo ya anake na airitu. Turuwirire kuri kirima giki kininani, turuwirire Ngai. Githe ndũigani gutamburukia guoko gwaku Jehova, nijetereire kuona ũgĩka ũguo Ngai. Ndahoya kuruwirirwo niwe na kugitirwo niwe, kuhithwo niwe Jehova, ni tondu wa ũtugi na ũnene waku. Ndaria kirathimo kuri kigongona giki, ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, na ndamahitha moko-ini maku, marithio matungate na mamenyerere. Kirima giki kininani gitikunina athuri aya, kirima giki kininani gitikunina kigongona giki kia Ngai, kirima giki kininani gitikunina nie, kirima giki kininani gitikunina atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge. We kirima giki kininani ndukunina kigongona gia Theophilus Church, ndukunina kigongona gia Theophilus TV. We kirima giki kininani ndukunina murata wa Ngai TV, ndukunina nie, na ndukunina andu aria mari rungu rwakwa, ndukunina andu aria ndongoretie ni ndarega nao. Kirima giki kininani uria urehotora nigetha ngurie no nine wira wa Ngai, ndui nina andu aya Ngai. Iroto ni ndote na ni kuguritio maundu, no tondu wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga. Kirima giki kininani ithuĩ gĩtigũtũnina. Ũthikĩrĩrie ũigue kirima giki kininani, nĩ tũtuĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Jehova, nĩ tũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ũguo nĩ tũhetwo hinya wa kũhehenjanga mbarathi na mũmĩhaici, nĩ tũhetwo hinya wa kũnina mũndũ mũrũme na mũndũ wanja arĩa othe marĩ thĩinĩ wa irĩma ici ninani. Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũtũhete hinya wa kũnina nginya barũthi, tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũtũtuĩte itharaita rĩa wĩra waku. Ithuĩ tũtiethira, nĩ tũgũgũteithia na tũkũgocithie. Ũguo mĩbango ya kũninwo nĩ twamĩthengia, tũtiathĩrĩrio roho wa thĩna tũthĩne nĩgetha tũremwo nĩ kũruta wĩra waku.
we wi Ngai wambararagia andu na thahabu na fedha onjire ri ongigera wi Ngai ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara ni thengiu Ngai kigongona kia matu-ini wio tutuite itharaita ria wira waku wio tutuite ithanwa ria wira waku ni tukuruta wira na itharaita riri ni tukuruta wira na ithanwa riri twire kirima giki kininani ni twihariirie tondu ni tutuite itharaita ria wira wa Jehova kirima giki kininani ni tugukiariria kiri uhoi wa mihianano kiri uiti wa thakame kiri uninani kiri uragani wa mithemba yothe ithuĩ tutiehuka na tutiethira kirima giki kininani ni ngukwariria ndui nina wira uyu wa Ngai na ndui nina andu aya Ngai ndui nina kigongona kia Ngai ndui nina wira wa Mwathani we kirima giki kininani ni ngukwariria ni tondu ni ndui twitharaita ria wira wa Jehova ni ndui twithanwa ria wira wa Jehova ndaiga kirindi giki moko-ini ma Ngai ndaiga kirindi giki maguru-ini maku Mwathani wiriithiria andu aya no mamenyerere makiumagana na makihunduka me moko-ini maku Jehova muriithi uri tha muriithi uri hinya muriithi uri uhoti ritwa riaku rirwambarara ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwoneneha ritwa riaku ni ndarinyihiria muno wioheanaga hinya wa itharaita wioheanaga hinya wa ithanwa wio tuaga mundu itharaita na wio tuaga mundu ithanwa ndoiga wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na ndi wira wa moko maku huthira uria kuona ni kwagiriire Ngai nigetha hunjie thino yothe kiugo giaku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai rathima aria matamburukagia moko mao rathima aria manyitagirira wira uyu na njira ya muthemba wothe ni kuri maunyitagirira na njira ya indo ciao marathime no marathimire o uria mundu eririirie aria mehokekaga na first fruit aria mehokekaga na 10% aria mehokekaga na gicunji o kia muthemba wothe me guoko-ini gwaku na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu amurathime na mwike wega na Ngai witu amutoranirie tuonane hwaini na gwitikia tutigucererwo tukuingira tene. God bless you. Bye bye. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 10